Muciini kwa Brigadier John Kiboko mwena wa Shakola Gori Kaol Kalau niguo arata hamwe na andu a itura maragomana oro muthenya makigeria guthimura thimu iria marigite ya kuria makuruta mbeca cia kurugamirira ngarama ya urigiti wa njoru ino ya bara ya wiyathi wa bururi. Mutumia wake aroiga nimendete kiria mangihota niguo guthara muoyo wa muthuriwe, ariu na ari ake magikaira thirikari iringo ni tha niguo imateithie murigo uria mari naguo. Nituraigua munyinyi wa president akigweta nake ari mwana wa MAUMAU etikire atuteithie na njira iria angihota ithuĩ twatigwo turi ciana cia MAUMAU. Muthuri uyu tugerie kumunyitirira na maundu make mothe na tutiroiga ati thirikari ni mutiganeirie, no turoiga thirikari ni nie nawe to twambiye kuga thirikari tugucoka haria bara ituraga. Thirikari ingigota ino inyitirire kana inyitirire family ciana ici at least ihuye ka riera ria maurauruke. Aikari ya Shakola aria marokaga kwa Brigadier Kiboko kumereria mutumia wake maugite hari bata njamba cia MAUMAU itumberio riri iri muoyo handu wa mawiko mega gwikagwo riria ciakua. Atongoria a bururi uyu mokaga hindi ya mathiko, okorwo ti mathiko ni gutumana matumanaga. Ithu tutikorwo na bata na guteithio riria mundu mukuo, twendaga hindi riria mundu muoyo. Remetwo ni gukria bill nitungiuria andu othe a wendi mwega moke matunyitirire tukwamure bill iyo ri hau na ni gukorwo ona muthee ucio aigwe ngoro iganeire ati kiria arwiriire kiria giatumire ikare mutitu miaka 7 ni arahota kuona matunda makio. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ica ikuhi ni iriga gutuma uteithio wa ciringi 300 kuri thibitari uyu wa Nairobi niguo kunyihanyihia biru iria irongerereka oro muthenya. THIIRI na pay bill number yake ni thiini wa Equity ni 247247 alafu 0725153999. Magaria ginya guthondeka pay bill andu matuteithiririe tondu riu hari eri ni milioni 3 na ngwiciria riu ginya ahone biu ndi atakinya ta milioni 5 kana 3 hari ari ucio uri thibitari aigua kenete aiguite atiriri ni turacamanirie ni turacokaniriirie mundu kinini wa kingotore wa ndururu wa kiba wa 10 wa 100 wa 100 turacokaniriria turamurihira biu ni ekurathima kinya bururi uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.